Thoko ĩno nĩ ĩmwe ya iria ngũrũ mũno gũkũ Nairobi, kuona yakirwo makĩria ma mĩaka 46 mihituku. Kuongera nyũmba ta ĩno ĩkuĩte andũ 81 na ĩgĩthiĩ ĩthario nyũmba ĩno ya modern ĩgũkua andũ kĩndũ ta 300. Koguo nĩkĩo ũraigua andũ othe marenda nyũmba ĩrĩa ĩthario yothe ya modern ĩrĩa kwa accommodate andũ aingĩ, tondũ nĩ gũkua modern amegũkua modern na ĩkue broko ĩyo hĩu also na broko D. Thoko ĩno nĩ hĩte maita merĩ thĩinĩ wa mĩaka 10, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mirutire ya wira thoko-inĩ ĩno kũritũha. Thirikari rĩrĩa mokire kamĩtĩ ĩyo ya gũthondeka ya develop Uhuru Market, mokire makiuga mekwanjia na building ĩngĩ harĩa yahiire, na rĩrĩa moigire nĩyo mekwanjia nayo makiuga no kũrenovate nĩguo tũkorwo tũgĩcenjio tũkarutwo gũkũ tũgatwarwo hau. Ngĩmera andũ no meterere akorwo nĩ gũcenjerio mabati maya, andũ no mahote gweterera wiki 2 kana mweri, na nĩguo building ĩrĩa thondekwo na tũcenjerio mabati na macoke gũcoka kũrĩa marĩ. Rĩu onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ mahoete thirikari kũmakĩra thoko ya kiiriu mangĩhũthĩra, roho makiuga ona thengia ya mirutire mĩritũ ya wĩra, endia no mongererekete na njĩra nene, na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhingia kĩĩranĩro kĩayo kĩrĩa yamerĩire thutha wa thoko ĩno kũhĩa. Koguo turenda twakirwo a modern market ĩrĩa ĩkũhota ona ciana citũ cione gwa kũrutĩra mawĩra, nĩ tondũ ciana citũ nĩ andũ moĩ biacara na no mende kũingĩra gũkũ nao marute mabiacara. Koguo nĩkĩo tũroria thirikari ĩtwĩcirie wega, na makĩria president witũ atũririkane, nĩ tondũ thoko ĩno ĩtanĩtio nake, nĩgetha at least onake agetĩaga arĩ kũrĩa arĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũingĩra gũkũ akona thoko njega ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Mĩaki ya kĩriga nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra thoko gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa thoko ya Gĩkomba ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩayo, na onjoria thoko-inĩ ĩno ya Uhuru Market makiuga thoko yao ĩngĩakwo werũ nĩ megũteithĩka na njĩra nene na kũhota kuona agũri. Na nĩguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, progressively tũngĩambĩrĩria na broko ĩrĩa, for example tũkorwo na store ta 800, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, broko ĩmwe that story building tũra advocate ĩgũkorwo na 800 times 5, acio nĩ ngiri cigana, ngiri 40, no 400, icio nĩ andũ ngiri 400. Rĩu nĩ ũrona na tũthire nginya kwa busobu hakuhĩ population ya Eastland yothe andũ kũrutĩra wĩra gũkũ. Onjoria amaikĩtie mũhwa ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na maabitha a thirikari arĩa maramacereire kuoya mawoni mao ũrĩa thoko ĩno ĩngĩgacĩrithio. Nitakuwa nimeweza kusema yale nilikuwa na Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. uamuzi wenu ama si kweli? Yes, thank you very